Rũgano rwa kambuni ya ũthondeki wa nguo ya Vivo Fashion Group ĩrĩa yambĩrĩirio nĩ Mũkenya wa ndia wa gĩcũrũ mĩaka 12 mĩhĩtũku na rĩu ĩkũrĩte na ĩkahingũra nduka 27 thĩ handũ ya Roma ya ica ikuhĩ arĩ ya mwena wa Atlanta gĩtarũ-inĩ kĩa Georgia nĩruo President William Ruto ahũthĩrĩte gũtarĩria ciama iria a Kenya mangĩringa mangĩheo mweke wa gũkinyanĩria ũgĩ na matanya ma ngoro ciao. The story of Vivo Fashion demonstrates the impact of visionary enterprise and highlights the role of women in leadership, business, and entrepreneurship. You speak to the true African spirit that all of us are looking at opportunities that we're going to create to expand, opportunities for value addition, for making sure that we push the envelope on manufacturing and make sure that we can create jobs and also create value and create wealth. Agĩcerera studio cia mũtungi na mũthaki wa thenema wĩ ngumo Tyler Perry, President no atũgĩrĩtie ũhoti na iheo cia Akenya sekta-inĩ ĩno na nyitĩrĩire atĩ iroto cia aingĩ cia kuona ũmatho wĩna kĩene cithingithagio kumana na wagi wa ũmenyo wa ũrĩa mangĩgucĩrĩria mĩcara no ũtungi wao. I have a new perspective about what this is all about. That a whole city, a whole investment of millions of dollars can be dedicated to film. Here, dramatically will change the perspective of the government of Kenya. This space is already doing on its own, organically, 5%. With a little push, we can turn this around. Na thutha wa gũcerera kambuni ya ũthondeki wa soda ya Coca-Cola, President nĩ anyitĩte ũgeni itanya rĩa kũigithia ciringi bilioni 23 iria kambuni ĩno ĩigĩte keheri-inĩ cirĩ cia kwararamia mĩhang'o yayo Kenya na Afrika handũ ya Roma, ũndũ ũrĩa anyitĩrĩire atĩ wakinyanĩra ũgũthondekera a Kenya ingĩ mĩeke ya mawĩra. I take this opportunity therefore to particularly welcome Coca-Cola's substantial investment of US dollars 175 million over the next 5 years to expand its Kenyan operations. No President anyitĩrĩire atĩ ũkinyanĩria wa maũndũ maya mothe ũgũbatara a Kenya maheo ũgĩ ũrĩa wagĩrĩire kũhũranĩra mĩeke ya mawĩra. Nĩkĩo Kenya ĩkĩranĩire ngirimiti na college ya Spelman gũtigĩrĩra atĩ ũgĩ na gĩthomo ciambatĩrio ikĩro. Ona kũrĩ ũguo nĩ athingatĩte atumia mahĩmbĩrie kothi cia science, mathabu na mĩtambo ya kĩrĩu nĩguo matige kũigagwo ngĩrĩrĩba-inĩ ndereti ya sekta ici ĩkĩarĩrĩrio. Despite evident progress, Kenya faces a significant gender gap in STEM at all levels, from education to the workforce. Our partnership must therefore be intentional about promoting women's participation in STEM. Thirikari ĩgĩethera a Kenya mĩeke ya mĩaramano bũrũri-inĩ wa Amerika, a Kenya arĩa maikarĩte gũkũ makĩria kwa ihinda iraya maririkanĩtie President William Ruto agĩcemania na mũrunawe Joe Biden bata wa kũmateithĩrĩria ũrĩa mangĩhoroherio mawatho na mĩtaratara ya kuona visa iria cingĩmahotithia gũkinyanĩria mĩeke ĩyo no hũthũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Washington DC bũrũri-inĩ wa Amerika, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.